No mũthenya ũmũthĩ twĩna mũtungatĩri ũgwĩtwo Mary nĩ wa kanitha wa ACK no okĩte ha rungu rwa NCCK kana rũhonge rũrĩa rũrũgamagĩrĩra makanitha gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha atwĩre ũhoro wa maũndũ marĩa mabangĩte na mũrũgamo wa kanitha nĩ ũrĩkũ harĩ ũhoro wa ũiguano, thayũ na makĩria hĩndĩ ĩno ya ithurano. Nĩngwenda tũmũthikĩrĩrie mũno na tuigue mũrũgamo wa kanitha tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ tũrĩ acirika a kanitha iria ciĩ rungu rwa NCCK. Nĩtũkwenda kũigua atungatĩri aitũ nĩ maũndũ marĩkũ marenda gũtwĩra rĩrĩ tũroretie ũhoro wa gĩthurano. No niĩ ciugo ciakwa no igĩrĩ tu atĩ mweri 8 wa 8 no nĩkĩo rĩgokĩte, umĩra thiĩ ũikie kura yaku. O mũndũ ũrĩa ũkenda kũnyita mbaru ũcio nĩ thĩna waku, no mweri 8 ndũkanatigwo arĩa angĩ magĩthiĩ gũikia kura, ndũkanaigage wathurĩirwo andũ arĩa ũtarenda. Reke tũnyite mũgeni witũ ũgeni. Wĩ mwega maitũ? Nĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Karibu sana. Asante. Yes. Nĩngwenda kũmenya tũkwĩ Reverend Mary, no nyende kũmenya marĩtwa marĩa ũngĩenda tũgũtambũre namo kana tũgwĩke atĩa, nĩ rĩtwa rĩrĩkũ rĩega? Mary Muringo. Mary Muringo. Majoi Mary Muringo. Yeah. Kuma kanitha wa ACK. Kuma kanitha wa ACK. Yeah, my title is Venerable Mary. The Venerable nĩ kuga atĩa? Archdeacon. Archdeacon. Yes. Koguo ũcio nĩ mũndũ ũrũgamĩrĩire andũ angĩ. Ũrũgamĩrĩire other parishes na an archdeaconry. Yeah. Koguo ũrũgamĩrĩire kanitha cigana kũrĩa na nĩkũ kwanja Mary Muringo wĩ waku? Okay, Mary Muringo nyumĩte Kirinyaga. Kirinyaga Diocese. Yeah, then ndũgamĩrĩire archdeaconry ĩtagwo Wang'uru Archdeaconry. Nĩ Mwea, Mwea East. Yes. No rĩu wĩ kwanyu nĩ ha nĩgetha andũ mambe makũmenye nginya kwanyu kĩhumo harĩa umĩte ona ũtanoka kũtungata? Okay. Njiarĩtwo kũndũ gwĩtagwo Ndia. Ndia koguo sub county yakwa kũrĩa njiarĩirwo nĩ Ndia. Ngahika Central. Kirinyaga Central. Yes. O koguo rĩu wĩ wa Kirinyaga County. Ndĩ wa Kirinyaga County. Gũciarwo, kũhika na gũtungata. Yes. Na kũu nĩkuo ndaigua atĩ wakĩrĩirie. Nĩ mwakĩrĩrio. Kawaida. Ũrĩa kũhana. Nĩ ngenaga mũno ngĩaria na andũ a Kirinyaga tondũ andũ a Kirinyaga nĩ mendete Inooro mũno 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 mũno. Nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tuonete mũndũ wao okĩte gũkũ. Rĩu ũratungatĩra The Fathers. Yeah, ndĩratungatĩra The Fathers nĩ ũndũ wa mũndũ hihi gũkorwo ndokaga Kirinyaga mũno kana ndoĩ Kirinyaga nĩ ha? Mũndũ agĩthiĩ Embu. The Fathers is very near Embu. In fact it's 5 kilometers from Wahĩtũka gwa Samson. Wahĩtũka gwa Samson. Samson Kona. Then ũhĩtũke gataũni kanini getagwo Kĩanjirũ na kangĩ getagwo Mũrũri, then you are at The Fathers. Yes. Ndeka wega mũno nĩ ũndũ wa gũkamenya. Rĩu rĩ mũrĩ ta kanitha tarĩria andũ ũhoro wa NCCK, tambe tũtarĩrie NCCK nĩkĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ndaramenya NCCK nĩ kuga atĩa? Okay, NCCK tũmĩtaga the National Council of Churches of Kenya. Nĩ muungano kana mũnyitanĩro wa makanitha. Makanitha arĩa mokire in that fellowship na wakĩambĩrĩrio kahinda kanene na makoretwo makĩnyitanĩra nĩ ũndũ wa maũndũ ma kũrehe ũkristiano hamwe na kuonania Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ Ngai ũmwe na njĩra ĩmwe ya kũrehera andũ kiugo na gũcoka kũhotaga kũruta wĩra together nĩgetha gũtigakorwo kanitha ĩ wiki ĩ wiki. So NCCK mahinda-inĩ maya especially this time marenda kwarĩrĩria ũhoro wa kũrũgamĩrĩra thayũ na gũikara tũkĩririkanagio Kenya nĩ ĩmwe na andũ ma Kenya nĩ amwe na othe ona akorwo maumĩte ituo ngũrani ngũrani kana from different tribes ithuothe tuma Kenya na rĩu koguo ihinda rĩrĩ rĩa elections tũtiagĩrĩirwo kũgaũkana nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũretĩkia ngũrani kana andũ ngũrani. Kwĩ andũ maigaga kanitha nĩ yakire mũno maũndũ-inĩ makĩria ma maũndũ megiĩ bũrũri. Kanitha handũ ha kwaria ona ndĩaragia ta tene, nĩririkana tene kanitha nĩ yaragia no kũigua nĩ ĩraria na mũgambo ũmwe. Thaa ici mũraria na mũgambo ũmwe mwĩ NCCK? Yeah, thaa ici nĩ tũraria na mũgambo ũmwe na mũno mũno makĩria nĩ tũraria ũhoro wa amani yetu wajibu wetu na ũguo nĩguo mũrũgamo wa NCCK ũrĩ. Rĩu ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ tene kũrakĩrĩ na those other figures ata the late Archbishop David Gitari marĩ o kuo, but even today kanitha nĩ ũraria no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ waragia still at different levels, but anene aitũ arĩa makĩrĩ at the national levels, they still speak. Yeah. Ta rĩu kanitha-inĩ ta kwanyu ACK nĩ atĩa mũrera acirika anyu? Acirika aitũ tũramera atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa gĩthurano, tũramera one nĩ democratic right yao gũthurana na number 2 tondũ andũ nĩ aingĩ marũgamĩte itĩ tofauti tũngĩhota kũmamũkania na kũvoti kũthiĩ gĩthurano mweri 8. Number 3 nĩ tũramera mũndũ akorwo ena different ideas na opinions na ndũramwenda ndũkarute ngahĩha Ũrĩa ũgwĩka nĩ ũke ũmũrute na njĩra ya kũvote, kũmũvote out, ũkĩvote ũrĩa ũrenda. Yeah. Na tarĩu ona no ngũcoka nginya kũrĩa kwanyu Kirinyaga, kũrĩa ũteti wakĩrĩirie, no kona tarĩu kwĩna atumia erĩ mararũgama kũu, no kona nĩ maraikanĩria icigo itarĩ njega. Nĩ mũrahota gũikaria ateti aya thĩ mũkamanjia ona kũmaria, kana mũrarĩria tu o acirika anyu arĩa matararũgama? No, at a person level twacemania nao nĩ tũramera nĩ wega gwĩka siasa ciao na njĩra ya gĩtĩo na kwaga kũrumana. Tarĩu kũrĩa tũtungataga nĩ mokaga nginya kanitha-inĩ, nĩ mokaga sometimes nĩ mekwenda kũhoerwo, so mũndũ agĩa na opportunity nĩ tũramera tũkwenda siasa cia thayũ, na mũndũ aria agenda yake, atige kwaria kũruma mwenzake kana the opponent. Yeah. Na tarĩu kwĩna maũndũ maingĩ mũno mareyumĩria thaa ici, kwĩna kĩwagagu, andũ makaigua ta kwĩna guoya. Ndiũĩ kana mwĩta mũrũgamo wa kanitha, ndiũĩ kana mwĩta kanitha nĩ mũrera andũ ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo, kana nĩ mũrahoera nginya bũrũri, kana mũrera acirika aya angĩ a bũrũri wothe gwĩkwo atĩa? Ũndũ ũmwe tũrera andũ nĩ atĩ rĩmwe kwĩna tensions, andũ nĩ maraigua ta kwĩna tension kana kũigua wagagu nĩ ũndũ wa andũ ngũrani arĩa marenda gũthura. No ũndũ ũrĩa tũrathiĩ tũkĩmeraga, ta ũrĩa niĩ ngoretwo ngĩmera even in my parish, nĩ atĩ mũndũ athikĩrĩrie agenda ya ũrĩa ũrũgamĩte. Akorwo nĩ ũkũmĩamũkĩra, then nĩ ũgũthiĩ kũmũthura. Akorwo ndũkwenda, no ũthure ũcio ũngĩ ũrathikĩrĩria. But ũrĩa tũraikara tũkĩmeraga nĩ atĩ andũ matikarumane na matikarehe mbara. No rĩmwe kũiguĩkaga ta kwĩna sometimes andũ mareciria kwĩna thĩna, no thĩna wĩ in the mind, no gũtirĩ. Gũtirĩ. Kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩ ta ũrĩa tũngĩ discuss ũguo nawe, ũnjĩre we ũrenda ng'ania na ndirenda ng'ania. Rĩu koguo tũkwaria ũguo, but andũ mageciria kwĩna tension, which is not very true. Yeah. Baraza ĩno yanyu ya makanitha, mũrĩ andũ mwĩna kanitha cigana? CNCCK, 29 member churches. Makanitha 29. Ndũmĩrĩri ĩrĩa mũrakinyia o kanitha o kanitha o kanitha ĩrĩa rĩu mũrutĩte mwĩna mũrũgamo ũmwe, ti ĩrĩa rĩu tarĩu inyuĩ ASK mũrauga kana PCA marauga kana ona acio angĩ marauga, ĩrĩa rĩu mũrakinyia mũrĩ othe na theme yanyu ya mwaka ũyũ kana ihinda rĩrĩa gĩthurano ĩrĩkũ? Ihinda rĩrĩ nĩ kuga andũ maikaranie na thayũ, ithuothe tũ promote, twambatĩrie thayũ, onakorwo twĩna maũndũ ngũrani ngũrani meciria-inĩ maitũ na tũrarũgamĩrĩra ateti ngũrani. Ũguo nĩguo tũrauga peaceful coexistence. Yeah. Andũ maikaranie ona gũkorwo mũtira mũtirĩ na mũtira mũtireciria ũndũ ũmwe. Yeah. Andũ no maikaranie. Andũ no maikaranie na maikaranie na thayũ na matĩane na matĩe opinion cia mũndũ ũcio ũngĩ. Kũrĩ andũ nginya maraikarania na tia mwahũ ũmwe, tondũ ũgakorwo mwena wa Jubilee na mwena wa NASA na me mũciĩ ũmwe, nĩ mũthuri na mũtumia. Acio mũramera atĩa? Tũramera atĩrĩrĩ, nĩ kũringana na constitution itũ, o mũndũ ena right ya kũrũgamĩrĩra mwahũ ngũrani ngũrani, but rĩu ũrĩa kwagĩrĩire nĩ atĩ andũ acio nĩ amwe, mũthuri na mũtumia nĩ family ĩmwe, na koguo decisions ciao ngũrani cia constitution itiagĩrĩirwo kũmamũkania, nĩ ũndũ gĩthurano kĩa mũthenya ũmwe, and to the final lap mũndũ no ũmwe akahĩtũka, na ũrĩa ũkahĩtũka agacoka gũtuĩka mũtongoria witũ, na rĩu koguo our differences nĩ ikathira twarĩkia gũthurana. Yeah. Mwĩna mwĩhoko kũrĩ bũrũri? Nĩ mũrona kwĩ kwega nĩ mũkĩrora inyuĩ mũrĩ ta atungatĩri? Twĩna mwĩhoko tondũ ũndũ ũmwe ta atungatĩri wĩra witũ nĩ kũheaga andũ hope, nĩ ũndũ tugaga arĩa metĩkĩtie Ngai matiũragwo nĩ hinya. Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ, na ithuĩ we are human beings, but tũrĩ o andũ, twĩna weaknesses citũ, no rĩu ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ atũmenyaga na aratwĩra tũikara tũkĩmũmenyithagia mabataro maitũ nĩ egũtũhingĩria. Koguo tũrera andũ kwĩna mwĩhoko, kwĩna rũciũ, na nĩ tũrabatario nĩ atongoria, tondũ nĩ mbĩmbĩrĩko kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwathĩte tũmathure tũcoke tũmathĩkĩre. Yeah. Nĩthuĩ twĩna hinya wa kũmaingĩria ũtongoria-inĩ. Na ndigĩcia Wanjikũ nĩ tamenyaga ena hinya ũcio? Wanjikũ ndaramenyaga tene, no rĩu Wanjikũ athiĩte akĩũhĩgaga. Rĩu Wanjikũ ũrĩa twĩ nake ti Wanjikũ wa na hau kabere, ũrĩa areciragĩria gũtirĩ ũndũ oĩ, no kũrĩma na gũikara na kũu. But Wanjikũ nĩ athiĩte akĩũhĩgaga. Tareke tũrore bata wa gĩthurano, bata wa gĩthurano kũringana na nawe wĩ ta mũtungatĩri kũrĩ mũcirika ũrĩa ũragũthikĩrĩria wa kanitha waku na wa kanitha ĩngĩ. Bata wa gĩthurano nĩ kĩĩ? Bata wa gĩthurano nĩ kwamũkania andũ, tondũ andũ nĩ marũgamĩte aingĩ marenda gũtuĩka mũtongoria, no rĩu tondũ no nginya tũgĩe mũtongoria ũmwe kati ya andũ akorwo nĩ atano, rĩu bata wa gĩthurano nĩ atĩ nĩ tũkũmehereria mbara Cia kuga nĩ niĩ na nĩ niĩ na nĩ niĩ. Rĩu ona twathurana tũkũhe ũmwe ũrĩa ũkahĩtũka. Yeah. Haya, kwĩna ciũria nyingĩ mũno andũ mena cio na ndĩramenya nĩ ngwanjia gũciamũkĩra kwa ihinda rĩrĩ. Ũkorwo na kĩũria kana woni, namba itũ ya SMS nĩ 22488, kana no nyandĩkĩre kũgerera Facebook page yakwa, Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũndũ ũrĩa twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ anjĩra etagwo Venerable, mũndũ ũrĩa ũthiaga kanitha wa ACK nĩ kũmenya Venerable nĩ gĩkĩro kĩrĩkũ, na arũgamĩrĩire makanitha kana parishes 17 kuma mwena ũrĩa wa Archdiocese, nĩ Archdiocese. Diocese ya Kirinyaga. Ĩĩ. Yeah. Haya, akidinarĩ ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga. Ũngĩkorwo na kĩũria toguo ndagĩkwĩra ũrĩa ũgwĩka, no gũkĩũria gũkĩũria. Mũthenya ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa thayũ na ũiguano, makĩria hĩndĩ ĩno ya gĩthurano. Tũrorete gĩthurano mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte, mweri 8 wa 8, nĩguo tũgakĩamũrania no tũkũhe wĩra na no tũkwĩra ambe athiĩ ahurũke, kana no tũkwĩra ĩhĩ, ihinda rĩaku rĩtirarĩ rĩrĩ, eterera. Nĩithuĩ tũgĩe na hinya ũcio ithuĩ twĩ ta Wanjikũ. Na we ũranjĩndorera, ndĩramenya ona nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrauga atĩ mweri 8 wa 8 ũgokĩra wĩragwo mũthenya wa ngũ nĩ wa ngũ. Mũthenya ũcio ũigĩtwo keheri-inĩ wĩ wa thĩ yothe, rĩu gũkũ bũrũri-inĩ handũ hothe warũma atĩ nĩguo Kenya ĩgakorwo ĩgĩcagũra atongoria ayo. Rĩu koguo we mũthenya ũcio ndũkanaige atĩ nĩguo gũthiĩ kũrĩma harĩa ũratigĩtie gacigo, nĩ wambe ũthiĩ ũikie kura yaku. Kĩũria gĩaku nĩ ndĩrakĩamũkĩra, no tũgĩũka kũrĩ we, Reverend Mary, andũ aingĩ nĩ meyũragia, andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩũria, ĩ hihi atongoria ona twamathura twagĩrĩire kũmaiga keheri-inĩ karĩkũ? Kanitha nĩ agĩrĩire gũtũteithia gũcagũra? Kanitha nĩ agĩrĩire gũtũhe gũtũthomithia atĩ mũndũ ũyũ nĩwe twagĩrĩire kũrora kana nĩwe tũtagĩrĩire gũthura? Kanitha itemi rĩao rĩha rĩa gũtara acirika ayo? Kanitha itemi rĩao nĩ kwĩra andũ mathure mũtongoria mwega, mũtongoria ũtarĩ na corruption, mũtongoria mathikĩrĩrie agenda cia mũtongoria. No kanitha ũtingĩra, ũtiĩraga mũndũ ũyũ nĩwe kana ũyũ tiwe. Ũrĩa kanitha wĩkaga nĩ kwĩra andũ njĩra ĩrĩa magĩrĩire gũthura mũndũ nayo, nĩgetha mamũkanie andũ acio. No rĩu kanitha tugaga ti partisan, tondũ o mũndũ, ona niĩ, o mũndũ ena siri yake ya kũmenya no akathura. But rĩu ũrĩa twĩkaga nĩ kũlindia andũ na kũmatongoria gũthura atongoria arĩa magĩrĩire. Andũ nĩ manjia gũkena nĩ gũkuona, nginya nĩ makũririkana. Ngĩthiria mũtungatĩri Mary, she was my classmate at St Paul's University. Njĩtagwo Reverend Muhinya wa PCA Kĩthea. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Njoroge, salimia Vika Murigo, alikuwa vika wangu Gatwe Parish. Njĩtagwo Alice kuma Zimmerman. Andũ nĩ manjia gũkũririkana wega mũno. Nataka kusalimia huo mchungaji na nimwambie niko gangari kabisa kusikiliza neno la Bwana. Amen. Haya, thengiũ mũno. Andũ matigathure mbũri iria ĩhumbĩte rũĩ rũa rwa ngarĩ, tondũ no ĩrĩruta ndwara thutha thutha mũtheri. Ngetwo Mr Mo kuma kũrĩa Kangema. Ũhoro wa andũ kũgarũrũka na kwanja rĩrĩ, roho ũyũ wa mũndũ kũhotwo akaga gwĩtĩkĩra waimire kũ? Tondũ ndiramenya, no ũtũtarĩrie hiyo na kĩrĩkanĩro ũrĩa maheragwo, meragwo nĩ ndarendwo, no no arenda kwĩhinyĩrĩria kũrĩ andũ, gwĩthing'ĩrĩria. Yes. Roho wa mũndũ kũhotwo, ũrĩa ingiuga, nĩ ĩrĩa twĩtaga human weakness. Ĩ kũhotwo na ndũrenda gwĩtĩkĩra, nĩ ũndũ mũndũ rĩu kau nĩ ka weakness ka mũndũ, nĩ ahotirwo no ndarenda gwĩtĩkĩra, kana nĩ ũndũ wa kwenda kaũndũ karĩa tugaga nĩ selfishness, arenda o we atũre. No rĩu kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩraga o ũndũ wĩ ihinda rĩaguo, na koguo kwĩna ihinda rĩa gũkorwo wĩ gĩtĩ-inĩ na kwĩna ihinda rĩa gũkorwo ũtarĩ gĩtĩ-inĩ. Na rĩu koguo ihinda rĩu rĩngĩkinya na andũ mauge nĩ makũhurũkia, wagĩrĩirwo gwĩtĩkĩra ũhurũke for some time. Mangĩkorwo na nĩ kwagĩrĩire matongoretio nĩ Ngai na Ngai one nĩ wagĩrĩire, then nĩ ũgũka ihinda-inĩ rĩu. Yeah. Haya, mũndũ ũngĩ ũranjarĩria haha na andĩkĩte na Gĩkĩrĩnyaga, avai mamu ũcio nĩ ndegwa, nĩ wa mũciĩ, mũkeithie mũno na akeithie father wa the Fathers Catholic Church. Yeah, nĩ ngũmũketheria. My neighbor. Nĩ ndanyita ũrĩa geithia madamu ũcio mũno mũno mũno, nĩ atũkenia nĩ ũrĩa araria ahoreire ta mũtungatĩri ũcio. Nĩ Karirũ wa Mĩrĩ na nĩ mũini. Haya, njoke thome ya mũndũ ũngĩ. Njoroge, ngeithia Reverend Mary, njĩtagwo Saimo kuma Mathare Nyĩrĩ. Atongoria othe maimaga na igũrũ? Atongoria othe maimaga na igũrũ? Moimaga na igũrũ. Nginya arĩa oru, arĩa tugaga nĩ oru? Okay, tugaga atongoria maumaga na igũrũ nĩ ũndũ Ngai nĩ maumaga na igũrũ, but nĩ andũ mamathuraga matongoretio nĩ roho wa Ngai. But o tũgĩthiaga na mbere, nĩ atongoria nĩ andũ, ti araika. Koguo no mathiĩ na mbere magĩtongoragia, sometimes makagwa, makaga gwĩka ũrĩa maugire. Rĩu koguo ona tũkiugaga maumaga na igũrũ, wa mbere twagĩrĩirwo kũmenya mena limitations, nĩ andũ. Yeah. Nĩ twagĩrĩire mũndũ atanaikia kura nĩ agĩrĩire kũhoya? Ĩĩ, nĩ mũno. Na rĩu agĩrĩirwo kũhoya atenaikia kura, no ndagakĩambe gũte thaa. ambe ahoe ambite kwaga gwikia kura. You can pray as you vote. Uguo niguo ndĩreraga andũ. Atia ũgeka atia? You can pray as you vote tondu kuhoya no uhoe na kimoyo moyo. O ũkwendaga kũhũra harĩa wone Ngai akuhe ũfunuo mwerũ ũcenjie kana nĩ hoete? Tũrathiĩ na mbere na kũhoya, tũkoretwo tũkĩhoera ithurano na no tũgũthiĩ na mbere na kũhoya even mũthenya ũcio, no tũgũthiĩ na mbere na kũhoya. Ona ũgĩikia kura ũrathiĩ ũkĩraga Ngai nĩ ngwenda ũheane atongoria nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na atongoria. Mũndũ angĩhoya na ngerege kũmũhe mũtongoria ũrĩa arendaga rĩ, nĩ agĩrĩire gũkorwo na nganja? Okay, mũndũ angĩhoya na Ngai age kũmũhe mũtongoria ũrĩa arendaga, ũndũ ũmwe agĩrĩirwo gwĩka nĩ kũiganĩra ũrĩa egũka umwamukire tondu ũcio nĩwe mũtongoria. Yeah. Haya, say hi to our able archdeacon full of wisdom, jitagwo Mrs. Ruth Maklas kuma kũndũ gĩtagwo The Fathers. Wow. Haya, salimia Reverend Mary, she was my Sunday school teacher and we are praying for our country. Acio nĩ maragũthikĩrĩria. We are proud of you, Ma'am Mary, keep the fire burning. Jitagwo Sharon ndĩ kũrĩa The Fathers ACK. Ngĩgia mũtumia ũcio nĩatũkenia mũno ũcio ndananjĩra rĩtwa rĩake. Mũchungaji, ũngiuga atĩa kũrĩ ahunjia arĩa marahunjia siasa megemeire mwena ũmwe kwanja na njĩra ya ũcogeri? Kũrĩ ahunjia acio ingiuga reke madirect andũ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mamonie principles iria njega cia mũtongoria kana makinya kana matanya, no matigacongere kũrehe thĩna kana kwamũkania andũ. Yeah. Andũ marakena magĩkuona. Na andũ nĩmakwendete mũno. Salimia Mary sana nĩ Ciro ndĩ kũndũ gwĩtagwo Thiba. Thiba Parish. Keitia Reverend Mary mũno, mwĩre ma natũra nĩ tũramũmiss Embu, especially Sunday school. Njĩtagwo Jerry ndĩ kũndũ gwĩtagwo Embu. Warutanaga Sunday school? Narutaga Sunday school, then ngoretwo ndĩ coordinator wa Sunday school in the diocese, ndĩ chairperson wa region, Mount Kenya region. Rĩu nĩkĩo maramenya. Haya, mchungaji, nĩtwakorwo twaria Venerable Mary Muringo nĩ my vicar, mũgeithia mũno. Njĩtagwo Reverend John Karinga. Nĩtagwo Karinga kana Karinga? Karinga. Karinga. Yeah, thank you. Haya, mũndũ ũgwĩtwo njĩtagwo Wambui kuma Kirinyaga, kaĩ mwagaga kwaria ũhoro wa anake aitũ? Ndinanyita ndinanyita ũrĩa wandĩkĩte message ĩno yaku, mũndũ ũgwĩtwo Wambui kuma Kirinyaga, na korwo no wandĩke no hote kũmĩthoma wega. Njĩtagwo Saimo kuma Mathari Nyĩrĩ, atongoria kĩndũ twakorwo twakũria andũ matiga ĩyo nĩ twathoma na nĩngwenda gũthoma atĩrĩrĩ, atĩ ngeithĩria mũtungatĩri ũcio mũno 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 mũno, no mwĩre ciugo icio atwĩra tũgũcirũmĩrĩra kuma kĩa mbere nginya kĩa mũico. Tamarĩrie rĩngĩ, tamaririkanie bata wa gũkĩyumĩria mweri 8 wa 8, bata Bata wa gũkeyumĩria mweri 8 wa 8 nĩ gũthiĩ kwamũkania andũ aingĩ arĩa marũgamĩte nĩgetha tũgĩe na atongoria gatagatĩ ka acio aingĩ. Yeah. Andũ maraiga nĩ maragwĩtĩĩra mũno kũmenya wĩ wao, wĩkago ga gwĩciarĩra ta mũndũ gwĩtwo mũtitũ kuma Thiba araiga ngeithĩria Reverend Mary. Ũngĩ akanjĩra salimia Reverend Mary sana na umwambie I'm proud of her, ndananjĩra rĩtwa rĩake. Say hi to our able archdeacon. Ndona message yaku na andũ aingĩ mũno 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 mũno, no ũngĩrora rĩ, andũ ethĩ nĩ marahũthĩrwo ũru mũno nĩ atongoria, na nĩo maroka kanitha, nĩo mokaga youth kanitha-inĩ gwaku, nĩo mokaga youth, nĩ marahũthĩrwo mũno nĩ atongoria ya kĩũteti na njĩra ĩtagĩrĩire, nĩo marahũthĩrwo gũthiĩ kũrumana, gũthiĩ kugĩrĩria arĩa angĩ, gũcogera arĩa angĩ, kwandĩka mĩario ĩtarĩ mĩega social media-inĩ. Andũ aya ethĩ ndũkĩmarĩrie. Rĩu andũ aya ethĩ tũramera tũkũmera atĩrĩrĩ, one, mamenye mena Kenya nĩ yao, na nĩ ũndũ nĩ andũ ethĩ, it means nĩ they are young, mena kamũtũrĩre kanene Ngai angĩmahe matukũ maingĩ ma gũtũra Kenya ĩno, na koguo nĩ wega kũmenyerera bũrũri wao na ku exercise kana gwĩka maũndũ marĩa matangĩtũma kũgĩe na mbara. Number 2, nĩ wega kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga say no to every ungodliness kana kaũndũ ivo ugaca kwĩ maũndũ marĩa matagĩrĩire. Koguo mũndũ mwĩthĩ, tondũ nĩ mũndũ ũramenya wega na ũru, angĩrwo nĩ mũndũ athiĩ akarumane, ndagĩrĩirwo kũrumana, koguo agĩrĩirwo kũrega na gũtua decision yake ndakũrumana, na koguo mamenye bũrũri ũyũ nĩ wao na mena mũtũrĩre wa ũmũthĩ na wa rũciũ, and tomorrow nĩmo megũthiĩ na mbere na gũkorwo atongoria. Yeah. Ahoi Ngai a gũkũ bũrũri-inĩ kũmera atĩa? Ahoi Ngai mũthiĩ na mbere na kũhoya na mũtigatigithĩrie, na mwahoya Mutigatinde maruini mukire mweri nyanya muthi mukathurani. Ni mundu ungigatire gutinda toro ni ahoire atiri Ngai ni egumuhe mutongoria. Ata muthenya ucio riu ti wa kwihinga, muthenya ucio ni wa guthii guthurana. Ya ni wa guthii guthurana. Na Ngai eho maundu mothe ni mekuhoteka. Ucio ni mundu gwitwo Githae wa Kirathimo ũratwĩra ũguo. Na Monica Preti akaiga salimia huyo mama mam umwambie we trust in God also be well. Ati niko maundu mothe ni makagirira. Maundu othe ni makagirira tondu no turahoya na turera andu maundu ni mekwagirira na no nginya mambiririe nani. Ya mambiririe nani na mambiririe nawe. NCCK ni ata mwena uge uria mwakoragwo naguo tene hindi mwaragia bũrũri wothe ũgathikĩrĩria no ata mũrĩ ona uge ũcio. Yes, tondu NCCK ĩrĩ o muoyo ĩrĩ ona uge. Ya na no ĩrathiĩ ĩkiuga kana nĩkĩo njũkĩte haha nĩ ũndũ ĩna mũgambo tondu njũkĩte rungu rwa NCCK. Thengio mũno. Ndangĩrĩ na mũgambo ndingĩkĩrĩ ho. Na wagĩcoka kũrĩa kũndũ gwĩtwo The Fathers ũkĩmageithie mũno no kĩmere makĩria mũno gũkũ kwa Inoro nĩ twendete ageni na tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ageni maroka. Na makĩria nĩ tũkwenda ona inyuĩ mũnyitĩrĩre bũrũri na mahoya na mũkĩre andũ bata ona mwathi ta kiumia indi mutikire na mitha na services mukera andu uhoro wa bata wa gugithurana. Ni muramathomithia maundu mangi? Ni turamathomithia maundu ma kuthurana na njira iria yagiriire. Na tariu akorwo mundu ndakiũĩ kwandĩka nĩ ekwĩthurĩra no gũthiĩ kũmwandĩkĩra na kũmera mũthenya ũcio ti mũthenya wa kũhakwo kana kũheo mbia, nĩ mũthenya wa gũthiĩ kũthura ũthure mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire. Ona wateti nĩ tũramera magĩthiĩ na mbere na kwetha kura ciao matigia thikũ cigana ithatũ. Matigia thikũ ithatũ no mathiĩ na mbere na gũcietha na gĩtĩo because the last minute is also very important. Otherwise mangĩaga kũmenyerera ciugo ciao tondũ ciugo nĩcio ciakanagia mwaki kana ikauhoria. Rĩu tũramera mahũthĩre ciugo ciao na njĩra njega nĩgetha ithuĩ nĩ tũkamathura kũringana na ũrĩa marehete agenda ciao. Na haya mundu gwitwo Magindira Ngwaraiga ngeithĩria mũtungatĩri ũcio mũno na nĩaratũtara wega ta ũcũcũ wa Angel. Mũndũ gwitwo wa Mbui wa Gĩthurai akaiga haya hena rĩrĩ hena ũyũ araria atĩrĩrĩ andĩkĩte na Gĩthũngũ, please Reverend speak to our ladies who date high profile individuals waache kuna tũirĩtu nini tũrendana na atongoria na ateti aya anene na tũracoka tũgekora hatĩka-inĩ. Wambui wa Gĩthurai araiga ũmarĩrie warie tũirĩtu tũnini atĩ kairĩtu gatirenda gwaka mũciĩ wako gegaike na mũthuriwe kana mwanake wa rika rĩako kenda gũthiĩ mũciĩ ũrĩa mwake. Tũirĩtu tũu ũrĩa ingĩenda gũtwĩra nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ nĩ wega mũndũ gũthiĩ na pace yake na gweterera ihinda rĩake Ngai amũrathime. Koguo ti wega kũrũgĩrĩra maũndũ marĩa matagĩrĩire, nĩ wega gũthura mũtũrĩre mwega na ethe mwanake wa rika rĩake. Ethe mwanake wa rika rĩake Ngai amũhe na nĩ egũthiĩ na mbere na megũthiĩ step by step tondũ mũndũ ndakĩambagĩrĩria kũhaica mũtĩ o ũrĩa na kũrĩa igũrũ, go step by step. Gaka karatonyerera andũ a kanitha karoria atĩrĩrĩ ka message mchungaji mahinda ta maya Sundays ateti nĩ maraheana mũhothi mũritũ mũno kũrĩ makanitha-inĩ he mahĩtia no mũndũ gĩtwo mbũrũ wa ndũgire atĩ ũgakora rĩu mũndũ ta Kamau akĩgeria gĩkorwo nĩarenda gĩturwa kĩa gĩtuĩke kĩa gavana gĩa kwao etaga Ngogoyo County ĩkorwo nĩarenda Ngogoyo County oka kanitha-inĩ gwaku rĩu ekũruta mũhothi mũnene Sunday nĩgetha na eterere na atigĩrĩre nginya nĩ kwanĩrĩrwo. He mahĩtia angĩkorwo nĩyo ndicaindĩte kũheana tondũ kũheana kumaga ngoro-inĩ ya mũndũ nĩ ekũruta nĩ arute mũhothi wake na no rĩu ĩtigakorwo nĩyo influence ya kũmũthura tondũ andũ makĩrona gũtũma mũtungatĩri ahane ta mwendos. Ya rĩu mũtungatĩri ndangĩ endorse anybody na ndagĩrĩirwo kũ endorse mũndũ ũmwe tondũ rĩu andũ mena rights yao. Ya koguo inyuĩ mũtirĩ mũrũgamo mũnyitaga mbaru inyuĩ mwagĩrĩire andũ gũthomithia andũ metuĩre itua rĩao. Ya ũguo nĩguo tũthomithagia andũ matue itua rĩao tondũ itua rĩao nĩ rĩtĩkĩrĩku. Thengio mũno Kamau, ngwĩciria wĩna kĩũria hihi ũngĩenda kũũria mũtungatĩri. Ndingĩaga kĩmwe igĩrĩ ithatũ inya ithano. Mũtungatĩri geithĩka. Nĩ ndageithĩka. Karĩkĩ kanitha yakiririe ũguo na tene nĩguo kanitha yarĩ na mũgambo hakinya nĩ maũndũ ma ũtongoria hakinya nĩ maũndũ ma kĩũteti. Nĩ ngũririkana he hĩndĩ kanitha na thirikari ciatũraga ita cina mbara. Gwathire atĩa? Kanitha ũtikirĩte no ũraria. No rĩu tondũ andũ nao no rĩu makĩna choice yao rĩmwe nĩ mathikagĩrĩria na rĩrĩa rĩngĩ makarega gũthikĩrĩria kanitha. Ya no rĩu wĩra wa kanitha no kuga gũthiĩ na mbere na kuga kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga mere maigua marũmĩrĩre marega kũigua we nĩ wamera. Nĩ waria wega mũno tondũ no uga atĩ mũthenya wa gĩthurano tũgathiĩ kwamũrania andũ aya marũgamĩte tũtekũgweta andũ na marĩtwa rĩ mũtongoria mwega angĩmenyeka atĩa? Mwananchi angĩmenya atĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka ũyũ na ũyũ na ũcio ũrĩa anga nĩwe mwega? Tondũ mũtongoria ũyũ aumĩte kũrĩa andũ marĩ, ndeno uma handũ ataratũraga, acoke mũtongoria koguo wa mbere nĩ ekũmenyeka kũringana na ũrĩa matũra-inĩ. Namba 2, mũtongoria ũyũ okaga na agenda, nĩ arũgamaga akera andũ ndĩrenda kũmwĩkĩra ABCD. Na rĩu wathikĩrĩria nĩ ũkuona mũtongoria ũcio kana ena agenda ya kwanyu kũringana na mahitaji manyu. Na koguo rĩu wathikĩrĩria nĩ ũkuona kana ũcio nĩwe ũrenda. Yeah. Kana nĩwe wagĩrĩire na gĩtĩ kĩu kana nĩwe wagĩrĩire. Nĩguo. Ningĩ mũndũ arĩona ka history. Yeah. Ka history nĩ kega kũrũmĩrĩra. Nĩ kega tondũ noko gagĩtuonagia ũrĩa tũikaranĩtie. Yeah. Hau nĩ wandirikania ũndũ ngarora. Ndigacirĩtie ũhoro wa history ya mũndũ. Ngamĩrora nayo. Thengiũ mũno mwĩroreri, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ nginya rĩu twarika kũmĩtiriha. Nĩ tũkenaga mũno, tutiaga ũndũ ũtarĩ wa itherũ kana ũtarĩ wa kawaida gwĩtĩkĩra gũkĩranĩra ithuĩ na gũtindania na ithuĩ. Ũndũ ũcio nĩ tuoyaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na handũ-inĩ ha mũtungatĩri ũrĩa tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ no tũkwĩrire ũgĩe na wĩroreri mwega wa tabarĩra ĩtigarĩte kwa Inooro, na Ngai enda tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Thengiũ mũno. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩyo ĩracoka, ti ta gũkũ kumagwo. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Asante sana. Thank you. Thank you very much.